Tukimulika mathogora ma indo ndunyu-ini tugucera thoko-ini ya Kawangware Nairobi na thoko ya Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga kuria tugukorwo tukiringithania mathogora ma irio nyumu. Mboco ya mwitamania ikonia ria kilo 9 thoko-ini ya Kawangware irendio ciringi 10,350 naguo Kirinyaga ikendio ciringi 8,550. Mboco ya yellow beans thoko-ini ya Kawangware ni ciringi 12,330 naguo Kirinyaga ikendio ciringi 15,750. Mboco muthemba wa irimũ thoko-ini ya Kawangware ni ciringi 8,101 nakuo thoko-ini ya Kirugu cikendio ciringi 11,250. Mboco muthemba wa Rose Coco Kawangware ni ciringi 10,350, Kirugu cikendio ciringi 11,700. Ikonia ria thoroko thoko-ini ya Kawangware ni ciringi 8,550 nakuo thoko-ini ya Kirugu cikendio ciringi 10,800. Njahi ikonia rimwe thoko-ini ya Kawangware ni ciringi 7,200, Kirugu cikendio ciringi 11,250. Ndego ya hybrid thoko-ini ya Kawangware ni ciringi 6,000 na ciringi 3 nakuo Kirugu ikendio ciringi 10,000 na ciringi 800. Na macio nimo tukutete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini, ngikwendithiria onjoria mwega. Nie njitagwo Weru wa Mwangi.